aya riu no magie bia kuma thaa ici mangienda kuruta wira ucio. Hii kampuni ambayo unaona hapa, sijui unaweza fungua hizi na turekanire Ngai wa matu-ini gutiri kurira tondu mugutuma ndene na nigo ndeumia nginya ngiamura frank. Hii kampuni ambayo mnaona inafanya hii kazi, niliwatembelea na tukaingia agreement na wao ya kwamba watakuwa wananipatia hizi containers na bei rahisi, nao hawa wanaenda kuuza. Riu niki toga gutiri kurira mwaderia netu kuingisha, na kwa hivyo utinia nao marigitinia twethe kindu gutinia na kihoyo. Hata hii ifunguliwe. Nani atafungua hii mkudi? Kunona eno hii. Kwa hivyo leo no ginya Pastor Frank amenye maisha make mothe leo ni ma compassion. Kampuni ino nilikuwa nataka tu mbili zifunguliwe. Hii kampuni inatengeneza karai kama hizi, na mwenye kampuni alikuwa tutembelee leo, anaitwa Collins, lakini hajafika kwa sababu alikuwa Mombasa. Lakini akifika nitaambiwa kirai giki kimwe mimi ananipea na bei yangu, na hiyo bei ainishtui. Giki ni kiega. Ukitoka kugura bia cigana duka-ini? Magana matatu. Good. Giki kimwe ni ndirenderio ciringi 100 ria 15. No aya meguthi gukendia 300 shillings. Athondeka bia cigana ciko? Nona. Yeah? Athondeka bia cigana? 185. Icio nĩ bia njega. Wendetie kimwe gathondeka 100 ria 85 na kuhurira andu nguo ri nĩ kikiega. Itikwendia kirai. Veronica wathagera uri ungi. Nĩnyuĩrĩ mĩtugo ikaraini. Gĩkĩ nĩ kĩega nyambura. Nĩ kĩrai kĩega. Gĩtikĩrai kĩega. Rĩu ici nĩ ndĩraciĩkĩrire party-inĩ ya compassion. Mũndũ ũmwe haha ndĩramũhe iraĩ 80. Haya, teka mathabu ta calculator. Nie tukuria kanitho na inyui wathira tu mani. Etigo. No modige. Teka mathabu 80 times 115. Aba weke times 115. Ugo ne kuga atiriri. Nie ndahe mundu mwe bia cigana? 900 na magana. Icio nicio mbeca iria Bishop Ben aruta muhuko wake ahe andu ariku aria niguo riu ta times na 300 80 times 300. Mundu ucio arathondeka bia cigana? 24,000. Faida bia cigana? Urutete 9,200. Athondeka ngiri cigana? 14,800. Andu aya me wira kana matiri wira? Na niki munje uragia? What do you normally ask me? Andu aya me wira kana matiri wira? Hii nilikuwa nimetoa wapi? Nimetoa hapo. Good. Aya, ni kule cia colors ige na ni mzito kabisa.
nikirito biũ naigua nikirito biũ nira njega biũ na rĩu ici kila mmoja hapa nimempatia karai 80 andũ a Ngai no mwendire gũthĩna tamaka wendetie kirai kimwe urathũkũma ciringi 100 rĩa 85 wona warĩkia nilikuwa nataka pia hiyo ya red ni waone vile ya red inakaa rĩu tarĩu ici mũngĩtua kwendia rĩu mana 600 no menye mwarĩkia kwendia mũgũka ndĩmũnengerega kandi kambuni ĩyo mũrĩgĩraga na bei ĩyo yakwa ici mũkũri ũkũrutĩte cia rendi cikĩrĩ haha ũkũrutĩte kũ haha ai mũkũri nginya ndũramenya na niwe waruta angalia mahali umetoa au umetoa hapo chini kuna za red. Sasa ashirika yakwa no mendire kuria thina. Bwana Yesu atukuzwe. No mendire kuria thina. Kirai giki urabatara o ume nyumba ukue ciganona uthie urure kana cucu toyo riu mukuru uthie itare handu uciare wendie magana maya 3 no get ona muragi wagure tuweite githe ndio mbere etiguo the more ukwendia na ihenya the more ugucoka haha guonie kuria murithia kugira na maitu tiga kurira riu nyomaze nigetha ndimuonie kuria muigiraga icingi. Kwa hivyo kila mtu, kwanza nyinyi vijana, macho yangu iko kwenu sana tondu muri andu ethi na ni mukuhota kuhiuka. Riu ungienda tugithie Januari no ukorwo ugirite seti ingi within mieri 3 ubatie ukona kirima kia irai gikinyite oku na wona wathi ku no utwe cira to irai kwina beseni ku kwina ikombe sunona vile ni karai maridadi atumia githe nikega inyu muhura nguo ni githaka. Is it worth kugura 300? Good. Riu kuma umuthi ndikaigwe ni murahoya gia kuria ringi waigwa maitu tiga kurira Ngai agiguteithia ndikaigwe ni murahoya gia kuria ringi ndungu marito mari kunyandikiire andu matinoimira andu ana igana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ni acio ri matari kuo wina marito maigi andu ni aigi ugo tuthure u Esther Jabi guku member 1128 Esther Jabi okay. Ruse Nyambura Nyokafi 3185 ako hapa member number 3185 ni wewe Ruse Nyokabi Nyambura good ndungwe na maritwa maingi uguo ni gukaja eri Jabi na Nyokabi acio angi ngamahe sandiri ingi sini sawa tungihota gukona andu 500 marendia plastics from this church no matuteithie muno tondu meherera ni meherera thina. Kwa hivyo nani huyo mwingine? Haya, sasa kila mtu asimame, enda pale mwisho. Haya, mwingine afuate. Omura rugame hesi yake riu. Songa kwa hiyo. Haya, huyu hii hapo, huyu hapa, huyo mwingine hapo, hapa. Mwingine hapa. Ugihaha. Maito hau na hau ni haega. Amen. Na sweri hau. Riu muthe ndikanaigwo kihoya gia kuria ringi
uthi wetike kuruta wira na moko maku ni muguthi kuruta wira. Haya, wapi anointing pot? Weka anointing pot moja hapa. Amen. Weka mafuta hapo na wengine ukuje weke hapa. Ndio sasa kila mtu atapa anointing ya kwenda kufanya biashara. Si kanisa mkubali tuelekeze mikono hapa, tuombee hawa washirika wetu. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩngũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai witũ cũthĩrĩria ciana ici wandeheire nĩgetha Mwathani twaragie ũhoro waku na tũgateithania rĩrĩa kwagĩa mathĩna. Jehova nĩngwenda kũmarekereria nĩgetha mathiĩ magathereme. Ugĩte kĩambĩrĩria kĩa mũndũ ona kĩngĩnyiha, rũciũ rwake nĩ rũgathegea. Mwathani, ĩtĩkĩra kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ harĩa ciana ici ciaku igathiĩ, ndahoya favor ĩgĩe igũrũ rĩao, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũgĩa igũrũ rĩao. Indo ici Ngai twamahe ta kanitha nĩgetha makanjie mũtũrĩre wa kwĩonera kĩndũ kĩao, ndahoya magĩe. Jehova niĩ ndĩ na ũma gatagatĩ ka andũ aya no nyambarĩrie millionaires, gatagatĩ ka andũ aya no ambararie andũ mangĩgĩa na iganda ciao, gatagatĩ ka andũ aya Mwathani no nyambarĩrie andũ moigage kĩambĩrĩria gĩakwa kĩoimire nyũmba-inĩ ya Ngai. Ĩtĩkĩra gwĩkĩra moko mao hinya, ĩtĩkĩra gwĩkĩra moko mao hinya na mwĩrĩ wao wa ngoro ũgĩe na wendi. Na niĩ nĩ njũĩ ciumia cigana ona iroka, there shall be a witness that God, you can uplift someone. Ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa marathimaga, Ngai wa matu-inĩ ndambararia moko makwa, niĩ nĩ ndamarathima. Reke mathiĩ magathereme na mone ũtugi waku. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Nĩ arĩrire mũno nĩkĩ? Huyu amelia sana. Huyu sawa? Unaitwa nani? Florence Modani. Florence Modani. Wikaraga ku? Gatuanyaga. Gatuanyaga kũrĩa wokĩte kũheana mũtu. Umaga gatuanyaga? Nyuma kũu. Kũrĩa ndokĩte kũheana mũtu? No gũko sade? Ndikaga sade. Nĩkĩ gĩa kũrĩria na hinya ũguo? Nĩ tũmathĩna ndĩrarĩ na tuo twa mũciĩ. Sasa uko sawa? Rĩu nĩ ndagĩa wĩra, nĩ nguona mbia cia gwĩteithia na cia kũgũra ndawa. Mungu akubariki. Amen. Tukarĩre rĩngĩ rĩu kĩrĩro nĩ gĩkinye mũico. Sawa sawa? Acha kulia. Watu wavumilie na wafanye kazi. Sawa sawa? Na mutikare aruo rĩngĩ. Maitũ nĩkĩ ũrĩrire ũũ? Wibarĩrire rũgamia mũtwe. Ndona mbica ĩno ĩ haha, arwaria na haha thutha kũrĩa gũthiaga kĩoro, kĩnyamũ gĩkĩ ũguo gĩkĩhinga njĩra ya kĩoro. Rĩu nĩ wateithĩka maitũ, tiga kũrĩra. Na githĩ ndwateithĩka? Tiga kũrĩra. Nĩ wateithĩka. Aya, ona iraisi yaku nĩ cenjia kũgũrwo ũikarĩte o hau. Nĩ agũrĩrwo, nĩ wagũra? Nĩ John wagũra ciao cia mũtumia ũyũ. Iraisi gana? Irai 3 wacigũra 2,000. Kawagĩire indo ate kĩmwe nĩ 3, ũbatiĩ kuongerera 1,000 ũkue iko. Maitũ taina nĩ wendia irai, wendia wĩikaire hau. Agora irai 3 ici ciakwa ici thaka ĩmwe ate ndana cia ndawa nyuma na ndawa kũgũraga 4,240.
tukwenda kadawa ngirinya na magana merĩ ma bote nĩcio kwagĩte ona karatathi kau ke haha ndandĩkĩirwo notice. Ũnyuaga ndawa cia kĩ? Nĩnyuaga cia pressure na ciana haha hau ngũkwĩraga tũtige kwĩra andũ hau njikarĩro. Ũkabũranga akauma kĩnyamũ ũguo gĩtumbĩ ngĩrwo nĩ mũkiha gĩkundĩkĩte na hĩndĩ ĩrĩa thondekithagia tondũ ndĩrendagia taũni mũrigo wakwa ũkĩiywo nĩ kuua. Ũrendagia kĩ taũni? Ndĩrendagia marĩ mũrigo ũkĩiywo? Ndanengera ndagũthwo hĩndĩ ya anake ya marehaga bunjo haha na ihiga. Rĩu niĩ naniĩ ngĩtwarwo thibitarĩ Mama Lucy-rĩ, rĩu mũrigo ũkĩnengerwo mũndũ atware thitoo akĩũra naguo. Ndirĩ ndahoya ona taũni na ndũrĩ manjũ ndĩrendagĩria nyũmba-inĩ ĩno ya Waigũrũ hau thĩ. Aya, Pastor Frank ndĩmũheire mbia cigana? 100 nĩguo abatiĩ kũnjokeria gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbia cigana? Nengera mũtumia ũyũ. Na githĩ to angĩarehe taithi ya mbia cigana? 10,000. Ũthiĩ ũgũre ndawa ruta brada kũgatonga rĩ mũndũ ũmenye maũndũ ma mbia ya 10 tara 10 3 4 5 6 7 8. Oi nĩ ahoera ndũng'ũ atwaya oga ndũng'ũ. Ngai amwĩke wega na anjũkĩria nguĩte gĩkuũ kĩa ndirĩ tita ndĩrakua tita ndĩ muoyo na ndĩ nyiki thĩinĩ yakũria koragwo ndĩ nyiki ta kanua. Ukitaka kujua watu wako na shida hii kanisa uliza ndung'ũ. Ndung'ũ niwe huyu andũ arĩa makoragwo na thĩna kanitha ũrĩkũ? Kanitha ũyũ ke ici nĩ 10,000 ũthiĩ ũgũre ndawa cia 4,500 na mbeca icio ingĩ. Ndareha kinya nyũmba rĩu ndirĩ na thĩna. Ngai akwĩke wega Bishop, Ngai agwĩke wega kendirie ndu. Ngai agwĩke wega Bishop, anjũkĩria nguĩte nĩmakĩimba korwo ndũĩ koragwo ndĩ nyiki ũguo huana hananga watoto naima nĩguo nĩmakana tene ndĩakwa ndĩaga guoko gũkũ gwakwa ndĩrera andũ mahete indo nĩthiĩ ngendie ndĩthũkũmagĩra. Rĩu nĩndakena ndĩ wĩra handũ. Nĩwacoka rĩu? Ndacoka ndĩrĩkaga ha kũruta ngatho no ndigoka kwara raini ũhe mũtu. Ngai akũrathime. Amen. Bishop nĩngwendete Bishop. Ngai agwĩke wega ndũhutie ndathimũ hone. Amen. Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrathimĩre mũtumia ũyũ no mwambararie oiga na kanua gake kuma tene ndarĩ ahoya na kũrĩa arutagĩra wĩra mwathani indo ciake ikĩiywo no mũthĩ nĩagĩa magũrũ ma gũcoka wĩra-inĩ. Jehova nathima mũtumia ũyũ nĩwe akoragwo arorete igũrũ na nĩ arĩ kĩo na tondũ Ngai witũ nĩ wamũhe magũrũ ma kũrũgama rita rĩngĩ. Jehova mũtheremie no mũteithie in Jesus name. Amen. Wagũra kĩrai ke nyita mbeca ici nĩ mũtumia ũyũ wa kũhe wetagwo Victor nake nĩ akuongerera mbeca ici. Nake mũthuri wetagwo Jamus nĩ akũhe mbeca ici. Nake wetagwo Francis Wakuku nake nĩ akũhe mbeca ici. Wakati wa Mungu ukifika umefanya nini? Umefika. Shiro wa Mtuba Ngai akũrathime auga nĩ akũgũrĩra mũtumia ũcio ndawa cia 10,000.
akubariki. Thank you. Asanteni. Thank you. Dungu ni mugufangana na dungu. MC committee. Wewe wa Pastor Frank. Ngai akurathime. Amen. Haya. Tigai kurira riu. Turikane. Ici cinderagia muona hata ndamurirwo ndindagengerera. Kijana, Mungu akubariki. Ngai amurathime. Mungu akubariki. Amen. Haya. Ashas. Hizi zikae tu hapo, wataondoa wakitoka, sababu ni mingi, si ndio? Ujesi hau kana siehelio. Eko. Asimame akuje. Mumeleta pesa. Tupe shushu. Unaitwa nani? Blessing. Na huyu? Mambo. Shika hapa dongo. Amen. Mutumia uyu oiga icon wikara ako mwihoko nigukombora. Mungu akubariki. This is my cousin. How are you? Ambia unaitwa nani? Naitwa Eunice Njoki. Eunice Njoki. Si wewe ni cousin yangu? God bless you. Amen. Mutumia uyu oiga aikono wende kwa guikara utaririhaga ni agukuhe. No wikare mala. No uthi wikara na haha mala. No wikare mala. Bueno, kuti kunitake ikara. Tondu nyumba yandehaga 3,500. Riu niwona cio ndiri ona ndinage. Dungu chukua hiyo namba ya huyu mupangane. Waigane akumuhe nyumba ikarage ate kuri hamala. Kuna mtu ametuma pesa, anaitwa Grace Minoti, ametumia Dungu 5,000. Kwa hivyo Dungu utazitoa upatie huyu, ama utumie Pastor Frank umpe cash. Ureko huyu. Haya. Huyu oka nawe kuria ndume bururi wa UK na ni makuona moiga nayo reherwo bia cigana wa ngui wa UK na ungi ni atuma 5,000 unengerwo niguo riu kiheo rugama akuhe namba yake mutumire. Si Mungu wetu awabariki. Kwa hivyo susuwe iraisi yaku hena igiri cikurutwo cinegerwo John agura irai ugo tondu ici we ukahari ici citari ndumure eke cia cucu itwike ici ugiuke John wae kirai giaku ithe ndwagura igiri citukanio rangi kana cia rangi umwe cia red. Aya weyo ino ni supermarket ukunogithia uyu agura igiri ngiri icio igiri akunengera ri agura igiri. Haya soke icio haha Dungu he muthuri wetagwo Ganesh. Si mnamjua Ganesh? Ule anafungua duka hapa kwa railway kesho, na mimi naenda kumfungulia, na yeye ametumia Dungu 5,000. Brayona wa muheshigana Brayona akaniongerera mutumia ucio 5,000. Ni uguo hurai Jesu ruhiro wega muthie mugathereme na muone wega. Gerai haha mukihutagia maguta mukiumira kanitha o mundu okio ira ici yake cia maitu ni ici mwanyita maitu ciaku ni ici geki na ici. Sasa kila mtu si amejua zake. Piteni hapa mkiguza mafuta muthie muthereme na muone wega. Sawa sawa, wapigieni makofi mazuri. Sasa how are you? Good. Maure irohero wega. Simpigie hao entrepreneurs makofi mazuri.
Kwa wageni wetu wale wamekuja leo, tukaraga huku hapa, lazima tuchonge nini? Vitunguu. Bwana Yesu asikuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ulio sio gewe sawa. Siku ya leo ninataka kuleta neno fupi sana, kwa sababu naona ni saa 7:30 inaelekea, na hatujapea man of God zawadi zake. Amen. Na I want to bring